Edward Kamau Githu guo twina guoya muno itura-ini riri tondu nyamu yo yahota guka itungane na mundu kana mundu akorwo imite nja na imuri thirikari ituteithie uria nyamu ino inginyitwo na ihenya uria kungihotekeka itanacoka. Rita ria mbere ni kwana rio mburi ringi guku gicagi giki ta miaka igana ona ihitukite na nyamu yo yarire mburi icio ndiri yanyitwo no umuthi. Njitagwo Lucy Njeri wa Njenga wa Muruthi. Akana kanjita kanjira cucu kondo ina kurwo. Riu riria njukirire ndekira nguo o uguo riu nuranyona njikirite igiri. Ndoka haha ndakora mburi ciothe ni ndi. Riu ndakira Ngai ndakareke ngoro yakwa icucike na ndakareke njage hinya ni undu wa indo cia thi. Ihoya ritu ni marore ningi gutikagie mundu wa itura riri kana wi haha mucii ungiri uri otago utuririirwo tuhane ta twahanana tondu najuririe kaguku ningi ni karathire December nguku 8 riu ningi ni mburi ni ciakua tondu ona ni ndirerite muthia athinje kamwe aranjire guthinja riria ciana ciriuka nakio giki kiroka kiroiga ati turarera mburi nyingi ati ni turamenya turi aingi riu aranjira riu ndirakira gukawe atiriri oi no aramenya turi aingi tondu ni tuguciaririrwo ni Ngai. Francis Njenga Muruthi tunandire kwa thirikari macire nyamu iyo tondu ni ithie kungi kare chamani na mundu utuku